Thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio ene biacara taũni-inĩ ya Nairobi makoretwo matiranĩtie mĩrango ya matuka magĩtigĩra biacara ciao kũborwo kumana na mũgomo wa ene ngari cia ũkui wa mũingĩ ũrĩa ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira. Biacara-inĩ ya Moi Avenue ĩrĩa ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ya biacara, gĩcunjĩ kĩnene kĩa nyũmba cia wonjoria ciatinda irĩ hinge. Thĩna ũyũ ũkĩhutia onjoria arĩa mendagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara, kuona ona namba ya agũri yuma nini. Hata chakula yenyewe ambayo anaweza weka kwa mdomo hakuna. Hata ile ambayo anaweza weka kwa meza. Yeye ako na familia. Utamfanya namna gani? Ona gũtuĩka mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ kwĩgucagia, ũgitĩri taũni-inĩ ĩno watinda ũrĩ mũgacĩrithie nĩ maabithaa a borithi, kuona arĩa megũthĩgagĩrĩria gũthararia thayũ nĩ mekũng'ethanagĩrwo nao. Na andũ nĩ mararakarire mũno tondu na biacara ciothe andũ nĩ marahingire na gũtirĩ mũndũ ũrabocire andũ, nĩ andũ marakarĩte na makona nĩ ahinyĩrĩrie. Ona kũrĩ ũguo onjoria nĩ matarĩirie gũtara hathara kumana na gũtharara kwa ũkui, rĩu makĩenda thirikari kũmũrĩka thĩna ũrĩa ũkomeire a Kenya wĩgiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, o hamwe na kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa gũteithĩrĩria kũgũithia thogora wa maguta. Tino mbucĩri ĩrabingũrĩtwo cia nyama na gũtirarĩ na agũri. Rangiria arĩa mendagia mĩkawa matinendia hũkaci gũkũ matĩra rĩu mone makwenderia. Namba nene ya onjoria taũni-inĩ ya Nairobi matinahingũra mawĩra mao, ũũ arĩ kũrũmĩrĩra gũtharara kwa mĩhang'o ya ũkui. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.